Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria a gĩthomo na aciari mwena wa Matara Gatũndũ ya rũgongo gĩtongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Wanjikũ wa Kibe na itanya rĩa gũkĩria ikĩro cia gĩthomo. Aciari makĩiguanĩra gwĩkĩrĩra ũhoro-inĩ wa kũiga mĩtugo mĩega ũreri-inĩ wa ciana na oho kũnyita itemi gĩthomo-inĩ kĩao. Niĩ ndĩ mũthuri, mwana wakwa korwo nĩ wa mũirĩtu, ũkaiga nĩ nyina, maria na nyina na kũu riko magĩkaga marĩa mareka. Weka apa aria nake no mwĩre wega ũmwĩre atĩrĩrĩ, kana nĩ ũkwenda kana ndũkwenda, tondũ wewe mũciari wewe ũracuka mwana waku, tondũ nĩ ũrenda ũgakorwo ũkĩona kĩndũ kĩega. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, wona mwana wa mũirĩtu ũhoro wa nake na hau naki wacha wĩtaithe ũkĩmwĩra ũguo, mwana ũcio nĩ gũkũunderstand gũkĩra nyina. Mũmbunge Wanjikũ wa Kibe akĩruta mwerekera arutwo othe arĩa metereire gũikarĩra kĩgerio kwĩyandĩkithagia o mũthenya nĩguo gũtigĩrĩra matinatĩra cukuru, kuona ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maracangĩra arutwo kũgũa kĩgerio. Twĩna fomu tũrathiĩ tũkĩũragia arutani na aciari metĩkĩre ciana icainage nĩgetha mwana rĩrĩa oka agakorwo nĩ record nĩ aingĩra cukuru, tondũ nĩ tuonete kũrĩ ciana cioka ika-register kĩgerio magathiĩ magoka gwĩka kĩgerio kana makaga gwĩka kĩgerio, na tondũ nĩ mekĩrirwo harĩa list-inĩ ya gwĩka kĩgerio, rĩu ũgakora mwana ũcio nĩ aragucia cukuru na thutha. Aciari a ciana ici makĩranĩra gwĩkĩrĩra gĩthomo-inĩ kĩao na gũtigĩrĩra nĩ mamanyitĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tikananyite grade D kana E, tũkorwo makĩnyita grade icio cigũrũ, na harĩa tũkũninĩra D na E noho tũgũkorwo tũkĩgĩa na A na grade icio ingĩ. Thĩinĩ wa gĩthomo akoragwo arĩ sacco ithatũ inyitanĩte, kwĩna sacco ya mwarimũ na ya mũciari na ya mwana. Ũndũ ũcio rĩrĩa tũkũroraga na tũkĩarĩrio tuona ithuĩ twĩ sacco itũ ya mũciari, ithuĩ nĩ ithuĩ tũbĩrĩte mwana nĩ twatua matua kuma haha, nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa kĩrathi tũthome, mwana agĩthoma korwo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ mbere. Tũtiranyitanagĩra na anene itũ a gĩthomo, aciari tũkanyitana hamwe, no rĩu ihinda rĩtũ ndona anene itũ a gĩthomo me hamwe na ithuĩ mũno, nĩ maratũnyitĩrĩra, mũtongoria witũ ndona e hamwe na ithuĩ, koguo nĩ ndona mathomo nĩ megũkokĩra ta makinya Irori Primary School. Nĩ tũgũthiĩ na mbere kũnyitana ta anene a gĩthomo na aciari tũnyitĩrĩre ciana citũ thĩinĩ wa area ĩno ya gwitũ, ũndũ gĩthomo gĩtagacoka na thutha hĩndĩ ĩngĩ. Kiuma thukuru agĩũka mũciĩ ũke nayo mũhe ũhoro, mwarimũ rĩ akwĩrire atĩa na atĩa, nĩ mũheirwo homework, nĩ tũheirwo, nĩ wĩkĩte wewe mũciari ũkoya jukumu, ũkoya mabuku ũkarora atĩa kana he homework ekĩte. Mũmbunge ũyũ oho nĩ ahinyĩrĩirie bata wa kũrutithania wĩra na atongoria a wathani na kũhe arutwo motaro ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, amu ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marate arutwo. Mwaka-inĩ mũthiru harĩ arutwo 1,800 arĩa mekire kĩgerio gũkũ, arĩa mekire wega magĩire grade ya D, ũndũ ũrĩa watũmire gĩcigo gĩkĩ kwandĩkithia maumĩrĩra moru mũno kaunti-inĩ ya Kiambu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.